Mwathani agocwo. Kanitha nĩ tũkwambĩrĩria service itũ na rwĩmbo namba 32. Ngai wakwa nĩ ngegaga mũno ma. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we ũtũũraga muoyo tene na tene. Tũragatha rĩĩtwa rĩaku na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Baba tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene na mega marĩa ũtwĩkĩire ona gũtũhe kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ. Twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Kwaya. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩatũmbĩria ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabungaga mĩkũrũ ya rita na irema cioneneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo nderũhĩria hinya mudogoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩtuma nĩ wakirĩrĩirie hau mothe ramba-inĩ ũkĩagwo nĩgetha Ngai atũmbĩyo ya muoyo kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkia kĩrĩti mĩkũrũ ya rika na irema cioneneha ndeithia Ngai wakwa njerũhĩria hinya twĩka mũndũgoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩtuma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyandi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkũrũ ya rika na irema cioneneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũndũgoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩtuma Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkũrũ ya rika na irema cioneneha ndeithia Ngai wakwa ndikanarĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka mũndũgoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩtuma we wĩ rũgendo-inĩ rũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira Jesu akirie gũka agatũrũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna njerũhĩria hinya twĩka mũndũgoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo-nĩ ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ wĩkĩte wega nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana ta wĩkĩte nĩ ũrathimĩte mĩciĩ itũ nĩ wĩkĩte karathima na ciana citũ nĩ wĩkĩte wega nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe nĩ wĩkĩte nĩ ũrathimĩte bũrũri witũ nĩ wĩkĩte karathima mawĩra maitũ nĩ wĩkĩte wega nĩ twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩhana tawe nĩ wĩkĩte Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa wenda Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete
mwendete mwathani na ngoro yaku kamwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yaku kamwenda nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩ kũmwenda nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩ kũmwenda nĩkĩo nĩngũmũgoca nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yaku kamwenda nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩ kũmwenda nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩ kũmwenda nĩkĩo nĩngũmũhoya nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yaku kamwenda nĩkĩo nĩngũmũhoka nĩ kũmwenda nĩkĩo nĩngũmũhoka nĩ kũmwenda nĩkĩo nĩngũmũhoka nĩ kũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yaku kamwenda gocai mwathani wa therũ rĩu tumĩtĩria irĩkũ rũgendo rũthiĩte gũthiĩ atherũ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa therũ namo mathĩna mathiĩte gũthiĩ atherũ twambate na mwĩrĩ wa kiri na kiri ciahonokio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene cietereire tume mbere ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa therũ namo mathĩna mathiĩte gũthiĩ atherũ twambate na mwĩrĩ wa tũikarage na ngoro therũ kũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩke atherũ rĩtwa rĩa Ngai marĩgocagwo gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa therũ namo mathiĩte gũthiĩ atherũ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai namo mathĩna mathiĩte gũthiĩ atherũ twambate na mwĩrĩ wa tupigie Bwana Yesu makofi shangwe na vigeregere. Bwana asifiwe. Umpatie ule ako karibu na wewe high five ya hewani. Kuna wale wamesahau high five ya hewani. Yeah, so despite ya zile blessings ambayo Mungu anaendelea kutupatia, tusisahau protocols ya COVID-19 because it is real. Kwa hivyo please umerelie fio ufunike mapua, ufunike mdomo, and then alafu Mungu atakusaidia tu, tutaweza tu kubreathe, tutasurvive, alafu ili ndipo Mungu aweze kutubariki. Nataka kuwashukuru nyinyi wote from the bottom of my heart on behalf ya leadership ya kanisa na my family, kwa sababu ya kujitolea kwenu. I'm so excited, and especially sasa hawa vijana wetu ambayo wanatunini wame make sure kwamba kamera imeface negather ili tuone ati tuwe na very good numbers ya watu vile Mungu ametusaidia kuanzia hapa chini mpaka sasa huko juu. So before utoke kwa kanisa ama ukienda nyumbani, the only section sasa utaombea ni ile section. Unaona zile pews. Kwa hivyo ukikumbuka watu kama kina Maina Njonjo, kwa watu wote ambaye walikuwa wanakaaga kwa hizo pews, wataja kwa majina ili ndipo Mungu aweze kutubariki. Kwa hiyo Mungu awabariki kabisa. Niko hoya, tutoko hoya. Na once again thank you so much. Karibuni nyumba ya Mungu, na najua kwamba Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu umekuwa pamoja nasi in the beginning of this service. Tunaomba kwa sababu ya wale ambao wanahusika kwa kulead na kwa kufanya zile mambo zingine zote ambazo zinahitajika. Tunaomba ya kwamba Mungu tubariki na utuonekanie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tunaweka hii service mikononi mwako Mungu, na tusha kuona kwa worship. Tunaomba Mungu hata kwa zile zingine sections zingine zote ambazo tutakuwa nayo. Naomba kwamba Mungu utubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Just before nimpatie leader to lead kwa service,
Askofu alituambia kwamba altars zote lazima ziwe na sink. So hii sink tumeweka hapa na maji imetoka huko nyuma, na uwezi jua kama tumepasua kanisa mpaka tukaweka sink. Kwa hivyo nitaidedicate ili ndiposa tukitaka kutumia na leaders iweze kubarikiwa. Na sasa Mungu ninabariki sink na soap dispenser, na ili ndiposa Mungu tukitumia iweze kuwa imebarikiwa na wewe. Na asante Mungu kwa sababu ya skills ya wale mafundi ambao wamefanya hii kazi, tunaomba ya kwamba Mungu uibariki. Na kwa sababu ya ile license ambayo nimepewa na the right Reverend Canon Charles Moturi Mushene, ninaidedicate hii sink ibarikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Asante, thanks. Karibu hashiko. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Rekei twambĩrĩrie mahoya maitũ karatathi 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũũhe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũũkĩte tũcanjamũkĩte thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi 4. Atĩrĩrĩ, we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire? Na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanagĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai, wĩgwatanĩtie nake. Karatathi 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, ningĩ nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ wa tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa ũnene waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ, nĩ ũndũ wa ũkengi wa Kristo akuire na akĩrĩũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte, na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake gũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtara nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũramaina ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrokia kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũtwerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre na ũgooci. Mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩre na ũgooci. Ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, nĩnjamũke tondũ nĩangenetie. Tukae chini for the reading.
Mwathani agocwo mũrĩega rũcinĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno ũrĩa Ngai atũkinyanĩirie na nĩgetha tũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yake, na nĩ tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Johana mũrango wa 14 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 7. Johana 14 mũhari wa mbere nginya wa 7. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1224 12:24. Na nĩ ngũthoma. Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ mwĩhoke. Nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ, gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩ ũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho, na kũu ngũthiĩ nĩ mũĩ njĩra yakuo. Toma akĩmwĩra, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũgũthiĩ, nayo njĩra rĩ twakĩmĩmenya atĩa? Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra na niĩ ũhoro ũrĩa wa ma, na niĩ nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kwĩ Ithe witũ atokeire harĩ niĩ. Niĩ mũngĩramenyete awa o nake, rĩu thutha ũyũ mũgũtũũra mũmũĩ, ona kũmuona nĩ mũmuonete. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano thĩ yothe, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waigire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka kuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Rĩĩtwa rĩaku rĩa ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũharaga arĩa matwĩhagia, ndũgatũtwarage magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta thĩ yothe roiyũrwo nĩ riri waku. Rekei tũhoe na ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ wĩtagwo mũthenya wa ũtatũ kana gĩthũngũ Trinity Sunday, na ihoya rĩkuoneka page 470, page 470 hau igũrũ. Ũtatũ mũtheru Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũthathaiya, twakũinamĩrĩra na tũiga wĩtĩkio witũ o harĩ we. Tũteithie hingo ciothe gũtũũra na ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ, na tũgitagĩre na kĩo nĩ tondũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũthamakaga nawe na Roho Mũtheru,
matukũ matarĩ mũthia. Amen. Rekei tuthie na mbere na kuhoya, tuhoye Ngai nigetha tuhe thayo wake. Karatathi namba 32 hau iguru twi hamwe. Ngai we kihumo gĩa thayo, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaina na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twenyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nigetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. O rĩngĩ twĩ hamwe, rekei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩ page 33, tũhoe Ngai na nĩgetha tũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Praise and worship team, ũkai tũgoce mwathani, na nĩgetha tũcoke tũtwarwo mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa mahoya ma bũrũri ona kanitha. Kai tũrũme kanitha nĩgetha tũgoce mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ atũringĩire kĩama, agatũhe muoyo, agatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, koguo twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani nĩtũire. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani.
Mama Sheataraira tumebaraine Chapa tena mwele Basai Gai vitoga Hallelujah Basai madani waderu Mama Madena Adetobia Aderu Chapa tena mwerewa Tire mokoro Tire mokoro Kauto Asemaria Tire mokoro Tire mokoro Kauto Asemaria No hallelujah No hallelujah No hallelujah Kauto Asemaria No hallelujah No hallelujah No hallelujah Kauto Asemaria Tokawa Punto Asemaria Yetereire miaka mingi
agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ Jesũ akorire kĩonje gĩetereire mĩaka mĩingĩ agĩkĩũria gwĩkĩre atĩa mũthenya ũyũ wa mũthĩ ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oya kĩbarĩ wĩtware Jesũ witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa marĩ moga mũndũ ti-itherũ we nĩakahote ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware ũkĩra rĩu wĩtware oyake ambararia Mwathani rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩre nĩagĩrĩire mwĩre gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana take mũthathaiye nĩ ũndũ wa mawĩko make mũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩatũtugĩte na irathimo ciake rũciinĩ rũrũ ira Mwathani nĩ mwega mwĩre gũtirĩ na nĩagĩrĩire mahinda-inĩ marĩ mothe mwambararie mũtũgĩrie nĩ tondũ ũguo noguo wĩra ũrĩa tũhetwo wa kũmũthathaiya na kũmũgoca nĩ tondũ nĩ Ngai ririkana maũndũ marĩa agwĩkĩire agakũgitĩra kũrĩ mĩrimũ agakũgitĩra kũrĩ mogwati agakũhonokia nĩ tondũ nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha agatũtirĩra gĩthithi gĩake atĩ nĩatũhete muoyo gũtĩ atĩ nĩ ithuĩ twarĩa mwanya gũkĩra arĩa mathiĩte ti atĩ nĩ ithuĩ tũrĩa mwanya gũkĩra arĩa me mathibitarĩ rũciinĩ rũrũ ti atĩ nĩ ithuĩ mwanya tũtiragerera maũndũ marĩa mangĩ no tondũ Ngai akoretwo kĩrumu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mwambararie rũciinĩ rũrũ ũmũthathaiye nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa ciĩranĩro arauga arĩa othe mamwĩhokete matariĩ ta kĩrĩma gĩa Zayuni kĩrĩa gĩtangĩenyenyeka ona maũndũ marĩkũ moka ona ngoro citũ ciainama nĩokaga agatũhe hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere nĩokaga agatũhe gĩtũmi gĩa gũkinyũkia nĩokaga agatũnyita na guoko gwake nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete nĩ wambararĩtie Mwathani rũciinĩ rũrũ amũkĩra ũgoci wothe Ngai rĩrĩ na gĩtĩo nĩ tondũ we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai amũkĩra ũgoci wothe nĩ twakira ki mũthamaki mwega nyara-inĩ ciaku rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndora na tha ndungata ciaku Ngai ici ciĩ mbere ya kĩgongona gĩaku Ngai thank you nĩ tondũ wa gũtũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Baba na twaiga nĩ wagĩrĩire na twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe thikũ ithathatũ irĩkĩtie kũhetũka Ngai nĩ ũtũmenyereire kuma rĩrĩa twarĩ haha Sunday tũkĩhoya ũgitĩri waku Ngai nĩ tuonete guoko gwaku kũrĩ igũrũ ritũ Mwathani nĩ tuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Jehova Ngai nĩ tuonete ũgĩtũkuĩra mĩrigo Ngai waku ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ Mwathani na nĩkĩo nĩ twagomana rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wagĩrĩire twagomana gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twagomana Ngai wakwa gũkwĩra nĩ tũgwetereire ona rĩu Baba nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ tũrathimĩire Ngai twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha Jehova nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangĩendire kwarahũka moke kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai but my Father matinoka nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩkĩo nĩ twathathaia rĩtwa rĩaku Ngai twiga nĩ wagĩrĩire rũciinĩ rũrũ rwega Mwathani nĩ tondũ wa kũrathima o ũmwe witũ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ twagĩkwĩnyihĩria rũciinĩ rwega Ngai nĩ tũramenya atĩ ti-itherũ tiga nĩ wega waku Ngai tiga nĩ hinya wa guoko gwaku kwa ũthingu tũtingĩrĩ gũkũ Mwathani mwega na nĩkĩo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ we wĩ Ngai na
gutire ngai ungi uhana tawe ni tondu turite wikaraire giti-ini giaku kia uthingu Baba ona maundu mangirituha Jehova ni tukuonete Mwathani ni turacokia ngatho ni tondu ni utumenyereire Mwathani ni turagucokeria ngatho ni tondu wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. My Father and my God, ni kuri andu makomete mathibitari ngai ni kuri andu ngai wakwa na riu me njira ya guthie thibitari Jehova ngai twagukumia na twagunenehia ni tondu we wi ngai o we uturaga tene na tene Jehova twaria thakame ya Kristo iguru riao Jehova ngai gitumi ni tondu gutire mundu ungiendire gukorwo ari thibitari Mwathani twahoya atirire Mwathani ati we ndagitari wa madagitari ni ukumatamburukiria guoko gwaku kwa uthingu ngai na ni mekwamukira kuhona ni tondu we wi ngai na uratura ni urutwiciragia meciria mega na meciria ma thayu ngai wakwa ni twagukenera Baba ni tondu kuria guothe Jesu Kristo athiaga agikaga wega Baba ni tuonaga ni ahonirie andu aingi Mwathani ona riu macerere ngai kou mathibitari-ini muthinjiri uritha ona aria mari micii matarehota ngai twamaneana guoko-ini gwaku kwa uthingu na nigetha meke wega ngai na nigetha mahonie na nigetha thutha wa maundu macio mothe ngai marirugama moige ati we wi ngai wao marirugama ati moige we niwe meguturira ni tondu wi ngai mwihokeku ni twakucokeria ngatho ni tondu wa bururi witu Mwathani ni tukenaga niwe Jehova ngai ni tondu ni waturathimire na bururi muthaka Jehova ni waturathimire na bururi wetha njega muthamaki wa gutura awa muthingu ni tukenaga niwe ni tondu ni utuheaga bothi thengio ngai ni tondu ni uturagiria mbura ya kirathimo ni thengio ni tondu ni ukuragia irio citu cire migunda Mwathani ona riu ni turakwihoka ati iria cie mugunda ni ugukuria Baba na nigetha andu aku ngai wakwa mone o mekite wega na nigetha andu aku ngai wakwa makugoce Mwathani theine wale twaitheru ria muruguo Jesu Kristo twakihoya thayo ngai wakwa uria utangimenya kori otari wikaragia andu ithuothe muthamaki mwega micii-ini itu Baba bururi witu Jehova ngai twahoera president witu muthamaki ona munyinyi wake rucini rwa umuthi twameteria kirathimo giaku ngai twameteria favor yaku muthamaki na nigetha magitutongoria make decisions muthamaki wa gutura makamekaga tu o iria ngai wakwa ciko benefit ithui aria nyinyi muno twiguku thi ngai na nigetha tuike wa gukumio na wa kugocwo ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kanitha witu mutheru oyo wagorire na thakame ya goro muno ya muruguo Jesu Kristo ni wega ni tondu wa gutuhe muruguo kuya mutharafa-ini ni tondu wa kanitha waku ngai we don't take it for granted my Father twagucokeria ngatho ni tondu wa kanitha witu wa Anglican muthamaki makiria twaririkana aria matutongoragia na bishop witu twamuririkana rucini ruru rwa umuthi uturi omwikite wega no murathimite Jehova ni tondu ngai wakwa kirathimo kioima kure iguru Jehova ri nikiretukaga ya gutukinyira turi guku thi Jehova ngai uririkane atungatiri othe muthamaki mwega makiria uririkane uria turi nake Reverend Tino rucini ruru rwa umuthi onake ndamwitiria wega waku wa iguru ngai wakwa hamwe na mutumia wake ngai Mama Stanley utuike wa kumeka wega na mucio wao wothe ngai na nigetha ngai wakwa riria makena na magutungata na kio ngai nawe utuike wa guturirikana Mwathani ona ithuothe tweneana moko-ini maku ngai ririkana leaders yothe Mwathani ririkana mecii yao ngai ririkana athuri a kanitha muthinjiri uritha ona mecii yao mihande wega ngai na nigetha riria magukena na magurutira wira waku na hinya ngai andu aku nao matuike a kurathimwo Jehova o umwe witu ari na ibataro arehete mbere yaku rucini ruru rwa umuthi ni kurwara Jehova ni guthina muthamaki gutiri undu tugitutigithukania na wendo waku ngai twakihoya Mwathani o mundu rita riake utuike wa kugomana nake rucini ruru rwa umuthi na nigetha akiuma thiini wa giikaro giki Jehova ngai oige tithero ni akuonete na nigetha ngai wakwa watuika uguo ngumo na ugoci ni iri gucokagirira gituririkane ithuothe Mwathani twahoya twarane hamwe na ithuĩ service-ini ĩno Mwathani na twarikiriria no twikugoca na tukwire ni wagiriire na ni thiini waku no amuruguo Jesu Kristo twahoya twetikia ona twacokia ngatho amen. Ngai wakwa nyenegegaga muno ma
Geshorangia Uria Utanye Bwana Jata Weni na indo siothe Siageire ni undu woti waku Kuinera ni undu wothe Wimunene Oro yakwa rĩngĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa. Tunapo prepare kwa 10%, ndĩrenda Ngai akwarĩrie na njĩra ya mwanya. Wakati nilipokuwa nikiomba, Spirit ya Mungu ikakuja so clearly. Give the best and God will give you the best. And then alafu Mungu akanipatia images ya afterthought. Watu, they don't pray for 10%, they don't pray for offerings. Kwena ando amwe maririkanaga ati umothe nengo heana gicunjĩ kĩa 10 already wakiwa in the church. So unakimbia kwa mfuko, unachomoka 200 and then alafu unaweka kwa bahasha. Itondo nĩ ihinda rĩa kũhoera 10%. Ndĩrenda sacrifice ya 10% okuena a very serious way. Okuena a very serious way. It is not ati kwa sababu kanisa inahitaji pesa or not. Tondo Ngai ũrĩa atũtungataga ti mũtheni. Na wĩ wa Ngai na kanitha nĩ wa Ngai. No ndĩrenda ũmenya atĩrĩ, nĩrenda ũnyite wega mũno mũno mũno. Whatever the ability ambayo Mungu amekupatia, you speak to the seed ambayo unapeana. And this is something ambayo nimekuwa nikiwaambia categorically. Tondo gũtirĩ bata wa gũtungatĩra Ngai na wage kuona maciaro. Koguo hindi ĩrĩa waheana 10%, ũkarĩria 10% ũkera Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, rora, the way I'm so desperate, nĩ ũndũ wa wĩra wakwa, nĩ ũndũ wa ciana ciakwa, nĩ ũndũ wa what. So wakati unamwambia Mungu hivyo, Mungu anakuangalia the whole process ambayo unapitia. So by the time ufike kwa altar, na ile mahubiri ambayo nitawahubiria, mtasikia story ya watu ambao Yesu aliwa command and along the way ndio walipona. So immediately ukiamuka kwa pews, by the time ufike kwa altar, Mungu anakuaga amefulfill that prayer. Kwa hivyo wahariri gicunjĩ kĩaku, whether it is a check, whether it is cash, whether it is pay bill, oharirie, no matter the amount, you speak to it. No matter the amount, you speak to it. Ukariria gicunjĩ kĩaku ũkera Ngai atĩrĩrĩ, ti ũraririe mũtungatĩri tino, tũarĩrie athuri a kanitha, nĩ ũharĩrie Ngai. Mwere Ngai atĩrĩrĩ, ndaruta gĩcunjĩ gĩkĩ nĩgetha rĩrĩ ngĩ experience Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ngĩ experience Ngai thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. Na kwa hivyo kwa wale ambao wamepeana kwa pay bill in the course of the week, thank you so much, ni ndio generosity yanyu. Na wale ambao watamtolea Mungu, pay bill iko pale. Na wale ambao watamtolea Mungu kwa envelope ushapewa. Na woke kahora, wena wetikio, ati Mungu amesikia maombi yako. Kwa hivyo wakati kwa hiyo wanatupatia very good presentation, tutare na haraka ukoka kahora, wena wetikio, ati Ngai already niaigua mahoya maku. I take it so seriously. Tondo nejo ithini wa mũtũrĩre wakwa, Mungu amenifanyia mambo makubwa kwa sababu ya kupeana. And same applies na testimony of most of you mnaniambiaga ya kwamba ni thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa mũciĩ wakwa. I have this woman ambaye alikuja kwa ofisi yangu akaniambia kwamba nini ndonire Ngai thĩinĩ wa ciana ciakwa na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Onawe nĩ ũkuona Ngai.
Kwa hivyo kwaya, please wangetupatia wimbo and then alafu mkikaribia ndio niweze kuwaombea, ndio niweze kuwa bless. Kwaya waimbe tu pale pale. Presentation, mwalimu wa kwaya ni presentation, mko mmekaa hivyo and then alafu mulete 10%. Leteni 10%. Ofa wenkai monene mareko makuni manene wenkai monene Jehova wenkai monene mareko makuni manene Jehova wenkai monene wengai motu Jehova wengai motu weko makuni manene Mwadhani wengai monene Jehova wengai monene weko makuni manene. So congregation wala ambao walitoa in the course of the week na pay bill, I don't know kama mshakuja ni sawa, lakini kama kuna mtu ambaye ametoa 10% in the course of this week, aweze kuja ili ndiposa tuweze kumwombea, be it on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Nataka nyinyi wote munyooshe mikono zenu and then alafu tuweze kuombea. A very new culture in my ministry that on our way when akirathimo yako hena, you just bless them because ukiwa bless next time hata wewe utabarikiwa ukija hapa kwa altar. So stretch moko mako Mary ili ndiposa tuweze kukuombea. Just stretch your hands. Just stretch your hand. Just stretch your hand. Na Mungu wa mbinguni ambaye uko na uwezo, Mungu ambaye uko na abundance of blessings, Mungu ambaye you just do exceedingly and above what you can imagine. Ndio hata sisi yako. Thank you mno mwathani niondo wako igwa mahaya mao. Nakaruta keshunje kya ikomi mena wetekyo ati niokorehe ugaroro thini wa muturire wao. Mwathani rora na maitho matha dene wangoro ciao niondo wa needs kana mafataro matiganete. Amwe marahoya niondo wa meciao, amwe marahoya niondo wa ciana ciao, amwe marahoya niondo wa mawira mao nigetha rire mwathani urehe ugaruru thini wa mawira mao. Na I declare the protection niondo wa businesses ati ya kwamba haitai kuwa a seasonal business, but itakuwa business ambayo itainuka even in the dry season. Dar Mungu kwa hizi mafamilia represented hapa, hakuna wakati itakosekana matunda, watakula na watashiba in the name of Jesus. I pray God ya kwamba Mungu will protect in discouragement na intimidation ya ngoma ndarega midagava go youth ya ngoma na all the temperatures marehagwa na moshuka ni thini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. And I declare these people blessed. I declare prosperity in their lives. Tondo kiugo kĩa Ngai igaga ni ukuona prosperity thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, thĩinĩ wa thĩĩno tondũ Ngai mwega na Ngai mũigua. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, it is not only a culture ya kukutolea, but also Ngai mwehoke kuu na unaweza kutimiza vile ambao umetuambia. So bariki 10% ukinyosha mikono yetu kwa watu, na every blessing ambayo watu kwa hii nyumba amecommunicate kwa sababu ya watu, that it gets fulfilled. Niondo wa ugo shwari tuwa, niondo wa Jesu Kristo mwathani wetu.
Amen. Tumpigie Bwana makofi. Thank you so much, church. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu. So Joshua ni mtu ameokoka, ameona mtu akiangusha 10% na akaniletea akaniambia kuna mtu ameangusha 500 shillings. Motinoni atirere, ukiangusha kitu kwa altar hawezi rudishwa kwa mfuko because itaenda kula zile zingine. Amen. So please, kama umeangusha 10%, nini 500 shillings, umeangusha kwa altar ya Mungu, na kwa hivyo Mungu ambaye alikupatia ataenda kukupatia ukielekea nyumbani, na Mungu akubariki. Watu wa birthdays na anniversaries, Vikas warden wetu alituambia kwamba alikuwa na birthday. Na our dear sisters, wamefungua a very new season in our birthday seasons and anniversary. Koko, we wish you all the best. We wish you productive years. Mena ogiteri yangai, mena prosperity na mena gekeno. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ubariki hizi donations. Na nethengio muno mwathani niondo wako kwa njira ya mwanya. Ati now tuko na njia ingine ya kucelebrate our birthdays, oh God. Mungu ni asante kwa sababu ya hawa wadada wetu. Asante Mungu kwa sababu ya vile Mungu umewasaidia, umewapatia miaka. Na zile miaka iko mbele yao, we want to pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ijae baraka zako kwa sababu ya ni Mungu mwaminifu. So tuna bless hawa watumishi na ile donation wapepeana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. So kuna watu ambayo wakashwe pale. Muondole, wacha kuondole. Okay, fine. So kuna watu ambayo nitawapokea. Watu wanaonaga mbao ka entry ya Ngesha Road hivi ikikuja hivi Wangige everywhere. Muremuona baoshia ndeketwo Michael Agency. So Michael Agency ni Mkristiano wito. Na alikuwa amekuja leo tumpokee officially. Ili ndipo sasa Mungu aweze kumpatia neema ya kuhudumu kwa kanisa yetu as a faithful member. Na Michael akikuja, he's one of the pioneers also ambaye hajai kosa 1 hour with God. He's so committed. Na kwa hivyo Michael, kuja with the children. Kuja halafu.
So Michael, yeah. So Michael is not hajatoka kwa kanisa ingine yote, amekuaga tu wa Anglican, lakini anataka niweze kumpokea officially in the Anglican Church and especially in St. John's Parish. Na PCC mnipatie ruhusa niseme hivi ya kwamba Michael alinipatia conditions, akaniambia kwamba nipokelewe na niruhusu kuhudumu. So what I'm going to do, nitampokea, nimuombe, and then alafu mdogo tu wili nitampeana Michael kwa wana wa With God team, mena wa Kirofi, mena na wale kina Warira, kina Mama Oe na wale wengine wanakuaga kwa wana wa With God, alafu mumpatie sasa mentorship ya leadership hapo, alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Amen. Na kwa hivyo nikumwombea Michael na nimpokee. Wana With God committee watakuja wakimsalimia, PCC watakuja wakimfanyia vile tulionyeshwa na church ward the other day, alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Mungu, tunashukuru kwa sababu ya Michael na hawa watoto ambaye Mungu umempatia. God, we speak your blessings, we speak prosperity in his life. We declare that God, Michael, atakuwa kwa hii kanisa na awe a very huge resource kwa all the department na ile kazi yoyote ambayo itakuwa akivolunteer akifanya kwa hii kanisa. Na Mungu, kwa sababu umempatia that calling and that passion ya kwenda wira waku na kusupport wira waku, twahoya ni ndo wa Michael, ni ndo wa Yesu Kristo, na ritwa rya Yesu Kristo, ati mwathani omuteithie negetha atore emwe hokeku na ndungata njamba ni ndo wa wira waku. Na Michael ni ndo wa ugoshwa ritwa rya mwathani, kwa sababu ya license ambayo nimepewa na the Right Reverend Charles Moturi, nimeku welcome in the Anglican in the parish of St. John's Momuto. Thine wale twaria ithe wito na ria morio na ria roho mutheru. Thanks. God bless. Angalia watu. Atapewa microphone, kuna kitu anataka kusema, and then alafu tuweze ku Hello, ndamugeithia nie njĩtagwo Michael, Michael agency gũndetwo nĩ mũtungatĩri. Nie ndokire tene mũno gũkũ kanitha-inĩ, hĩndĩ ĩyo twokĩte na mũtumia wakwa, tũrostĩte mwana tũtarĩ na kana, Ngai agĩũka agĩtwĩka rĩrĩa twokire tũkĩhoya gũkũ, tũka tũkĩrathimwo no ĩtagwo Toni nĩwe ũyũ, ũyũ nake etagwo Gift. Rĩu Ngai nĩatwĩkĩte maũndũ manene mũno rĩrĩa mũtungatĩri, nĩ ũndũ ũrĩa Ngai atwĩkĩte tũkũnyitĩrĩra kanitha na tũgũtwarithia kĩoneki gĩa kanitha gĩthiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũno. So Michael, utanini tu kidogo. There is this lady pia ambaye nilikuwa nimpokea last Sunday with her husband. Amekuja leo? Okay, good. Let us sasa your wife. Oromo ni namuno, tumpigie huyo kijana makofi akileta the wife. Nitoyate niwe Ngai, nagutura urio Ngai, noinainagio ni maundu, kanokagwo yo nimo, twikanageria ndumaine, yoka kujehere otherie, Ngai munene na mutugi wa Isiraeli, yore Ngai ore hinya na ndohotago, niundu wa guoko gwaku nie ninyonete wega, nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca, nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, inainagio nĩ maũndũ, kanoka guoyo nĩmo,
So huyu very interesting, huyu ndugu hakosagi 1 hour with God. Masharo ma 1 hour with God. Masharo ma 1 hour with God. And so this guy nilimaliza one day service, alafu akanikuta pale, and then alafu akaniuliza, mchungaji, utakubali kumpokea my wife kwa kanisa yako? Nikamwambia ndio, nitafanya hivyo. So God bless you so much. Asante. The wife is from she's from the Orthodox Church. So nikimpokea ataingia kwa confirmation classes, and then alafu kwa hii season ambayo itawekelewa kwa mikono, atawekelewa ili ndipo sasa aweze kuingia sasa kwa process ya Anglicanism kabisa. Kwa hivyo mtaface hivi, utapiga tu magoti. Michael, utaface tu hivi. Good. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya hawa huyo mtoto wetu ambaye umempatia mke. Asante kwa sababu ya vile Mungu umewasaidia Mungu, na wamekuwa so committed in the church. Na tunaomba Mungu kwa sababu ya huyo mama ambaye ametoka kanisa ya Orthodox na akajoin the Anglican Church. Tunaomba ya kwamba Mungu umbariki, umsaidie, umpatie neema yako, na ili ndiposa Mungu aweze kuwa na that commitment na that passion ya kutumikia kwa hii kanisa. Na leo Rahab, kwa ile license ambayo nimepewa na the right Reverend Canon Charles Moturi, na kupokea in the Anglican Church katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless you. Sasa mface congregation, tusimame sisi wote, and then alafu tutapewa wimbo 1 hour with God committee, watawasalimia kwanza, alafu PCC, ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Just a song. Gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, tako remwega, todo remwega, gayo remwega, gayo remwega, tako bararia, todo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, noto godete, todo remwega, gayo remwega, gayo remwega, nuwa gereire, todo remwega, gayo remwega, gayo remwega, nuwa gereire, todo remwega, gayo remwega, gayo remwega, togo togeria, todo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, gayo remwega, será gayo shera tora dime, será gayo shera tora dime, shera tora dime, raga ishara tora, hallelujah, amen. Muriaga Kristiano, ndarũgama mbere yanyu ndĩmũririkanie kaũndũ twaririe Sunday, na nĩ twakenire mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatwamũkĩrire. Kaũndũ kau nĩ mwakoire na njĩra nene mũno na tũgĩkena mũno. Ũngĩthoma Amos 3 kamũhari ga 3, andũ matwaranaga arĩa mekĩte atĩa, arĩa maiguithanĩtie. Ngwendaga kũgweta kaũndũ tũtatheririe Sunday.
Ũhoro wa harambĩ ĩno itũ tũrekĩrire ya mweri 11, he kandi iho twekĩrire denominations 100, 200, 500 na 1000. Mũngĩririkana ũrĩa twatarĩirio nĩ mũtungatĩri, gwatuĩkĩte mũmemba wothe wa kanitha ĩno itũ ya St. John's nĩ agacaria 100,000. Tũigĩte 100,000 ithatũ. Rĩu tũkandi tũu rĩ, nĩ twagũgũteithia gũcaria mbeca irĩkũ? Mbeca icio. Koguo ngĩoya gakandi ka 1,000, woe tũtatũ, ũthi wendie tũtatũ, githĩ ndwahingia? Ũngĩoya tũtandatũ twa 500, githĩ ndwahingia? Ũngĩoya 15 twa 200, githĩ to ũkũhingia? Mũngĩrĩkia, twarĩkia service, no mwarie na athuri a kanitha, nĩ mekũmũhe tũkandi tũu kũringana na mũndũ ũrĩa kwenda, nĩgetha rũgendo rũu tũthiĩ. Ithe wa Kamau arandirikanagia twĩna wiki 6. Kana ũroigaga 5 kana 6? Ya, aroigaga kwĩna wiki 5. Koguo nĩ mũkuona kahinda kau ti kanene mũno, na nĩ tũkwenda twĩharĩrie. Na hinya ũrĩa twakũrire naguo Sunday, nĩ ũrĩa ndindaga ngĩmũhunjĩria, atĩ hinya ũrĩa wombũkagia ndege nĩguo wĩkaga atĩa? Ũmĩtũragia igũrũ. Hinya ũrĩa mwamũkĩrire ũhoro ũcio Sunday naguo, mũtikareke ũgũagũe. Mũreke mweri 11 gĩkinya, tũgakorwo twĩna the same energy. Asanteni sana. Na Kavetu nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Nĩ athire? Karibu. Okorwo mũtiũĩ Kavetu nĩ onekanĩirwo na njĩra nene mũno, rĩu akoragwo na gũkũ Utawara akĩrĩmia. Asanteni sana. Thank you, Church Warden. Kwayo kai mũgoce Mwathani.
Reke itu appreciate kwaya wega please. Nigetha tucoka turore rwimbo 210 twiharirerie turute mihothi itu ya kwendera na tuigue kiugo kia Ngai. 210. Kote nieguneke nyende thakame ĩyo ya Yesu nĩ angwereire hau mũtĩ-inĩ niwe magaga aĩrwo muoyo nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwereire nĩngegagio nĩ wendo ũcio atĩ Jesũ nĩ angwereire nĩkĩrigano gĩkĩnya mũtũnda nĩkwareketie gũkwa ona kaika maremo nĩkuonania wendo ũcio wake na nĩtaicorekete yothe mũthani nao araika matikanacoke kũnoga ta nĩtaicorekete yothe mũthani yatigire onane wa ithe na riri wothe wa igũrũ agĩcuma nĩgũtwenda akwĩrĩire andũ metha nyingĩ cia Ngai witũ nĩgũtwenda rĩrĩa twarĩte metha nyingĩ nĩgũtũthorera twokĩte ngoro yakwa yatũire ohetwo ũtheri wako kĩnjanĩra mĩnyororo yakwa ĩkĩgathũka yarahũka ngiuma na gĩko ngoro yakwa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene kĩa Roho kandĩguohore ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte irĩgwo yandĩte irio cira Jesũ nĩ wakwa ona niĩ ndĩ wake ahumbĩte nguo ya ũthingu nĩwe mũtongoria nginya tene gĩtĩ kĩu ndirĩguoya ngĩgĩtengerera kĩgira thũmbĩ wahe Mwathani Kristo ng'ombe yakwa ngĩmĩiyĩra ndirĩguoya tũrĩ na Kristo. Mwathani amũkĩra indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũheani twaneana mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke moko-inĩ maku twahoya Mwathani me ma biacara me ma ũrĩmi ona me ma kwandĩkwo twahoya Mwathani ũtuĩke wa kũmarikana na njĩra ya mwanya nao arĩa matanaruta Mwathani twamaneana moko-inĩ maku twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana okorwo nĩ wagi wa wĩra ũtuĩke wa kũmahe na nĩgetha mone gĩa gũkũrehera nyũmba-inĩ yaku kĩreke igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Mwathani cithi o ta ũrĩa we ũciathĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twakũgatha Ngai tondũ wa Hallelujah, amen. Hallelujah, twakuhoya tũrathimere. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu
ya vile Mungu umekuwa ukitusaidia sana na kutubariki kwa zile services na zile kazi zote tumefanya. Tubariki Mungu, uongelesha mioyo zetu. Tuongeleshe Mungu na ukutane na ile need ambayo Mungu inahitaji your touch. Tubariki Mungu kwa sababu umekuwa Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae chini. So ndi na maondo matatu. Wa mbele, ninajua kwamba wakati wa announcement mtaambiwa kwamba Tuesday tutakuwa na service ya One with God second anniversary. So please, for God's sake, karibuni kabisa. Askofu wetu Bishop Charles atakuwa hapa saa 1. Na kwa hivyo mtajaribu kukuja. Wale walikuwa on Tuesday service niliwaambia wakujaribu kuja mapema kidogo. Ndio was sitting spaces. Ku make sure kwamba umekaa pahali pazuri, and then alafu tuweze kubarikiwa. So Bishop atakuja, atafanya Holy Communion na anointing. Ata launch na bless website ya kanisa. Ata bless page yetu ya YouTube na page ya Facebook. So tutakuwa na banner ambayo atakuja ku unveil na bless. Kesho kutakuwa na setup tutafanya kwa kanisa, so kutakuwa na lights ambayo tutaweka hapa, stage lights. Kwa hivyo kanisa itakuwa ya ajabu, and then alafu ndugu yetu John atatufanyia some decorations, na tunataka kushukuru Mungu because of that. So karibuni. The biggest challenge tumekuwa nayo kwa hii kanisa ni kitu inaitwa amplifier. Ndio unaona kwamba microphones zinaweza enda off wakati ambapo tuko kwa worship, na wakati ambapo tuko na praises, na wakati ambapo tunafanya anything. Imetutesa sana mpaka ile ambayo tutatumia Tuesday imenibidi niombe kwa majirani. So Mungu akikuongelesha utununulie amplifier, nitashukuru sana. Tulinunua kitu inaitwa mixer. So sasa amplifier, na ile nzuri kabisa ambayo itaondoa hiyo shida ni 76,000. So familia inaweza peana amplifier in memory ya daddy, in memory ya anybody. So unaweza peana kwa niaba ya hiyo. Pia a group of people, najua kwamba ninakuaga na different groups in the church. Kwa hivyo mnaweza shikana, different families mnaweza shikana, or a single family, because najua mkiamua mumuto 76,000 in one families wanaweza jitolea. The other thing ambayo ninapanga kufanya, tutaongea na PCC alafu ndio, but this is also something ambayo tuliongea, ni altar curtain. Ukienda saizi right now cathedral alienda off late. Altar curtain, altar inafanywa iwe very smart. Na hii altar curtain ni mzuri, yes, lakini sasa inahitaji tuanze kutengeneza altar na tutoe hii mkeka, imeanza kuzeeka. So please, altar curtain tuna window shop. Watu ambayo wameenda polepole kwa research ni wale ambayo tuliwapatia responsibility hiyo. Mondogo to Karanja Wangongoi na Mondogo to Hana Wadhairo, wao ndio tuliwapatia hiyo kazi na wameenda polepole. So harakisha watuambie altar curtain ita cost how much, and then alafu watu wakiniuliza ni how much tuweza kujitolea. Once again nataka kuwashukuru kwa sababu ya kuja church. Kanitha ikoragwo part of mutorero wa Mukristiano.
sijui kwa ordinary Christian nimekutana nao wakaniambia kwamba toka kanithani yetu ndo wale ile tutioe anything else apart from the church. Kuna watu ambao hawawezi ishi bila church. And that is why kwa seasons and out of seasons wako so committed kwa kanisa yao. Ninajua kwamba mmejitolea sana, like even wakati ya lockdown. Hii ni kanisa among zile ambazo ziliweza kusurvive bila kustrain kwa sababu ya donations, kwa sababu ya offerings, kwa sababu ya 10%, kwa ile kitu inaitwa 309,936. Hiyo sitaisahau in my life. Because wakati wa COVID kama sio 309,936 sijui vile tungekuwa tuna survive. But nie na mutumia wako, we are so grateful because mume support ministry ile ambayo Mungu ametupatia. Mumetupatia chance ya kuwahudumia, mukajicommit, mukatupenda. And that is why ndiye mutungateri very strong niondo wa mahoya manyu. Of late ninasikia kuna watu ambao wananiambia sana, I feel that I'm so strong. And the Spirit of God inanisaidia kuweza kuona kwamba there are people who don't sleep. Niondo wa utungata wito na nyina wa Stanley. Ninge request my wife asimame and then I'll have to waambia asante kwa that support. Acha tu asimame pale alivyo. Na niondo wa online service ndinyihetie muno mware wa ithe wito. Oka hora. We smart muno. We muthaka muno. Amen. So on behalf of my mutumia waka nyendete muno na twana twito. Tunataka kuwashukuru sana from the bottom of my heart, of our hearts, kuambia asante sana na mohoegere mutumia wako niondo wa that support ambayo ananipatiaga sana. Ubarikiwe sana. Thanks. So Tuesday kuna watu ambayo tuta recognize, kuna watu ambayo tuta appreciate in a very huge way. Kuambiwa kitu inaitwa asante from the bottom of my heart. Na wale watu ambayo wametusaidia on behalf ya PCC, na nithengio mno my PCC kwa sababu hakuna wakati mnaniambia kwamba ukanyangie. Unajua kuna some churches wanaenda na PCC completely, wana block mchungaji usimove, ya kwamba lazima kitu ikifanyika lazima iende mikutano kama 3. So this church is so different. Maana nipatiaga tu moral support, a good idea, ni kurusha kwao, wana blend, wana ni advice, and then alafu tuna move. Na ni uhoromo nene kuona ati 1 hour with God on Tuesday. 7. Among wale watu ambao wanakujaga, kwena sister ya mama Thairo anatokaga all the way kutoka Karura na anakujaga 1 hour with God. Those are our heroes. She's among our heroes, wakoka all the way. And then secondly, kuna mtu ambaye anaitwa Fenasio Adhariki anatokaga Thogoto. Ana drop watoto Karen and then alafu anakuja 1 hour with God. Those are our heroes. And then of course mtu anaitwa AG. AG is the only person ambaye ameweza kuni-challenge, kuniambia kwamba mchungaji, mbona hujakuja service leo? Na nilikuwa. So is that kind of a person ambaye amenifanya so much niweze ku make sure kwamba despite ya a very tight schedule ya mutungatiri,
ku make sure kwamba nimekuja nekethariri again na that as you discouraged. But also itakuwa a very special day ya welcome wala ambao walikuja wana with God once na wakadisappear. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao walitanguliaga and then wakati tumeingia kwa marathon wakapotea, and actually sio COVID, walipotea tu along the way. So please, kama na sita kutaja, please kama umepotea along the way, Tuesday to celebrate the 2nd anniversary, please so make sure kwamba umekuja okahoya itua okahoya, and then alafu after that usiwahi kosa service ambayo tunakujaga na tunaomba. That service is not special so much more than the 3 services ambayo tunakuaga nayo on Sundays. Not the uniqueness part of it. Mungu anatusaidiaga na tupatia opportunity ya kuomba na kusik uso wa Mungu. Because the church ambayo inaomba ndio inaweza toboa the seasons ile ambayo imekuwa so complicated. My passion, my mission and the vision ni ku raise godly families that are prayerful, ambayo zinaweza beba mafamilia zao in a difficult season from one season to the other. Passion yako ni ku raise a church ambayo ziko na stronger families ambayo zinaweza enter through the seasons. So nothing else ambaye Mungu ameniitia ili ndiposa niweze kufanya huku Mwemuto. And God has been so faithful because we are seeing, tunaona families, our families makatuweka strong every single day. Wanaendelea kuona Mungu, wanaendelea ku experience Mungu in their lives. Tundowaga ku experience guy, and this is something ambayo ninajua kwamba I have emphasized a lot. Waga ku experience guy thina homo torero wako, then it is not worthy kumfuata Mungu. Naonda experience guy thina homo torero wako vile nilikuwa nimewahubiria kwa funeral ya kwamba ukatuweka hata mondo kirimo, ukatuweka hata mondo mutukanire, niondo wako entangai, niondo wa that passion ya kurumirira Ngai. And for a long period of time, and this is something ambayo kuna one of the families tulienda ku visit jana ambayo wamekutana crisis, and then alafu mzee mmoja mukoromuno mathiaga St. Paul's Kiambu na mumete Dhendegwa, na akatuambia kwamba something that akastamp vile tulikuwa tunaongea on Friday kwa funeral, ya kwamba COVID haijakuja because of anything else, but imekuja kwa sababu ya dhambi zetu. COVID haijakuja because of anything else, lakini imekuja kwa sababu ya dhambi zile ambayo the whole world imecommit. Ukijaribu kuangalia in our lives, lead lives ambazo haijampendeza Mungu hata kidogo. We say that we are in Christian families. No foundations ya our families has been shaken. Na zika tuweka so cracked na tukaga kurumirira Ngai. So in our own lives, tuko na so strong things ambazo zinakuja every single day, so challenging. Jana tuko kwa news tuliona ya kwamba kuna another variant ambayo inakuja, ambayo it is different na ile iko UK na ile iko India. Then alafu inakuja, and then alafu inakuja na it is airborne. So ingine tungezuia na in all ways, and then alafu sasa tunapata another sad news ya kwamba kutakuwa na issue ya a very different variant ambayo inakuja. So tukarigwa terere. Yes, kwa ile ambayo sasa ilikuwa UK ilikuwa manageable.
Na ya India imekuja already na imeingia Kisumu, it is almost 1 month now. Nikigira tuma, we are not dying like dogs kama watu wa India. Yes, isha kuja na toka witness horosio, and every single day tukiona motogo to Kagwe aki-announce na anasema kwamba in the cases ambayo tume-announce leo, the 15 or 20 cases ni ya India. Lakini hatujaona chenye ina happen Kenya. Okay, it is too early to say. No, nderenda ko confirm tantu gatayangai that what happened in India, it will not happen in Kenya. Now maybe let me just clarify kwa nini haiwezi happen. Tondo Kenya ni aho ingai. Our bishop alituma atheist. Ula alikuwa ana lead atheist movement in Kenya. Na I think hiyo clip imekuwa kwa NTV, I don't know ni lini, nitatuma kwa BCC and then alafu muisambaze. Ya kwamba aka confess, aka ikatirere, I'm no longer an atheist leader, tondorere motorere wangu na moyo wangu ware, nenda heana kwa Yesu Kristo, so I want to lead a different life. Na momenye some years back, kitu kama ilikuwa kitu kama like kitu kama 3, 4, 5 years ago. Ohorowai dhisim ilitustua sana. Because ilikuja na it was so much strong. Nairobi. Na ekarais. And then look at we so shaken. Because right now nyinyi ambaye pengine labda mjui ile struggle kanisa ina undergo right now. Ya kwamba kuna a movement ya watu ambayo hawaamini the system of the church in our community. Yes, we talk. So kuna movement ambayo sasa inafuata a different route ya kutafuta Mungu. Hawajasema kwamba wana worship jesani, hawajasema kwamba wako kwa njia zingine zozote nini. Wanatafuta Mungu, but wanatafuta in a different route. So namaka kiana a movement a very strong, Kiambu, Dumberi, Kinatinganga wako strong, that ka movement ya watu ambao wanatafuta Mungu but in a different route. Na sitaki kuelaborate, but one of the things ambaye ninajua kwamba the only route ambaye inaweza faulu wakati ambapo unatafuta Mungu, it is through Jesus Christ who died on the cross na akafufuka. Nothing else, no shortcut, no anything else. Na ndipo nakuta ya kwamba atheists walijaribu waka petition, wakafanya research, wakatumia science, but at the end of the day makatuweka defeated. Makona uniqueness yako romerera Ngai, uniqueness yako romerera Yesu Kristo ikarako completely different na research ile ambayo imefanywa na madaktari, ile ambayo imefanywa na maprofessors, ile ambayo imefanywa na watu tofauti. Tondo Yesu Kristo tiwera watu ho kurumirira kuthie na kugerera mathina ini, na akasulubiwa kwa msalaba, na akazikwa na akafufuka. It is not for nothing. So that is the only thing ambayo tumeweza kushindana. And then alafu wakati tunakuwa kwa forums, tunaelewana na Waislamu, tunaelewana na Buddhist, but ikifika pahali yawe tekyo makatuweka defeated. Nitondo mondogu wetu Muhammad alikuwa a good prophet, na ale prophet ambaye Mungu alimchagua. Alikuwa prophet na aka lead a life ambaye it was righteous. Not the only uniqueness tuenayo thini wa muturire wa mo Cristiano ni ate the prophet who is called Jesus Christ. He is the only person ambayo alikufa na akasulubiwa na akaenda kwa kaburi na akafufuka. Bwana asifiwe. The resurrection of our Lord Jesus Christ, it makes
muturire wa mukristiano itweke so unique. Nikuo kuonaga atiriri ati ukiona Muithiramu na ni mtu ambaye ako na prophet ambaye alikufa na akazikwa, ekorogo very strong kurumirira Ngai na Muhammad despite ya kukufa na akajafufuka, then makona utiganu thini wa muturire wa mukristiano ambaye ako na testimony ya Yesu Kristo ambaye alipitia shida na akafuka na akafufuka. So it is only our faith. Na wetiki wa mkristiano ikora kota ananka ambayo unaona kwamba meli ikipita juu ya maji ndani alafu ikuje isimame, nikatumaga meri yake othama thini wa mai. Nitoto hariri meli wakati inafika on the shores, wanaina containers na ina everything ambayo inakuwa nayo ndani yake. Then the thing ambayo ina happen, the anchor inapelekwa to the bottom of the sea despite ya vile inaweza kuwa deep. And so that boat, that ship, ikatuka so strong na ikahota kuruga manyondo wa the anchor ambayo imeteremshwa in the bottom of the sea. In a clear indication, nita muturire wa mukristiano na kurumirira Yesu Kristo. Warumirira Yesu Kristo, ukatweka Jesus Christ is an anchor ambayo wawezi kuwa destroyed na storms of life. Ukatweka Yesu ora wahota kutweka shaken. Okaina inyone maondo tondoremwe maondo mahoga kana makoka maondo marito. Nduaria hota uka wakatweka so shaken. Foundation ya family ikatweka so shaken. Tondogo manioe the foundation, the future wa mutorere wa mondo ni family. Future ya mutorere wa mukristiano ni siana. Future ya mutorere wa mukristiano ni anything that you depend, be it a job, for your livelihood. Na so shetani anarushaka grenades in whatever you depend on. Maikatweka so shaken. No kireke tomaga utweke monto strong na uhote kurugama. Yako tuweka wena that faith, because Jesus Christ is an anchor ambayo tunakuwa directed by God na akatohe a strength. Tuliweza kusoma John chapter 14. In a few minutes ninamalizia and then alafu ni connect Luke chapter 17 verses 11 to 19. But John 14, ikatohe assurance, and this is one of the texts ambaye John ameandika in John chapter 14 verses 1. Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Ndoka inaitwaje kwa Kikuyu? Tukatheneke ngoro? Good. Tukatangike ngoro. Mwehoke Ngai. Na kuna pale ambapo Yesu Kristo anasema kwamba mwehoke nie, because mwenye amenituma is just the same. Yeye ndiye amenituma. Mwehoke Ngai, mwehoke nie, tondo Yesu Kristo, nie ndiye Yesu Kristo ni Ngai ambaye ameweza kunituma. It's a text ambayo inajaribu kugrab and then alafu inajificha. Nilikuwa nataka kuconnect and then alafu niweze kuwaombea. Ya 10 people ambao walikutana na hopelessness and despair of life. Rosu uko wapi? Ungekuwa unaimba kidogo. So Luke chapter 17, toka herogano.
17:11 to 19. Luke chapter 17 verses 11 to 19. Toka hayo, a narrative that is very sad. Tondo, in this particular text, wakati Yesu alikuwa anaelekea Jerusalem, between Samaria na Galilee, tukapewa ka village ambayo tujaambiwa jina ilikuwa kagani. Lakini unaona ya kwamba kwa that village, yare nadhe na muingia muno. Because tunapewa story in verse 12. Ya wakati Yesu Kristo alikuwa anaenda na nimoye murimo wa mango, ilikuwa ugonjwa mbaya sana. It was a very bad disease. So in Luke, akatuherogano of the 10 men ambayo walikuwa na leprosy, but also nderenda mu understand ya kwamba these 10 men, Luke hako concentrate na what was going on, but wali concentrate na vile walikuwa na passion ya reaching out kwenda kwa Yesu Kristo wakati walimuona akipita. Na kile ilileta difference in their lives ni kwamba walienda na wakamuita Yesu Kristo. 10 men with leprosy. I don't even understand chenye ili happen ya kwamba why men walikuwa na this key experience. Na ni moe leprosy yare murimo wa mango yare murimo ambayo ilikuwa so humiliating. Na rumia makatuweka so rejected with their families. Na wakaondokewa. But one of the things ambayo ningetaka muweze kuelewa ni kwamba walikuwa so, wakati waliona Yesu Kristo akipita, makatuweka passionate to reach out to the Lord Jesus Christ. Maigwire ya kwamba Yesu Kristo atapitia hapo. Na wakati ambapo walisikia akipitia hapo, then wakamako yaitua kuthie kwa Yesu Kristo ambaye hawezi disappoint. And that is it. Na wakati walienda kwa Yesu Kristo, Yesu aliwaambia kwamba go and show yourself, and on the way makatuweka healed. Now, ile text ambayo nina struggle nayo ne commitment ya adhuri aya ikomi marare na murimo wa mango na marare na passion ya kusharia Ngai. One of the very shocking news ambayo tumefanya kwa hii diocese, ambayo tumefanya in our communities, ongeona carry such one zile issues ambayo ina nini between men and women, kwa horo wa kanitha na kwa horo wa kurumirira Ngai na horo wa kuhoya rate irathie na njira nene muno kuthie ya rume kusharia uthi wa Ngai irathie fio ikiambataka na ya tumia a bit stagnant. I don't want to specify kama inateremuka ama inapanda. No horo wako sharia uthi wa Ngai, horo wako passion ya kurumirira Ngai ile rate ikiangalia wa wanaume inaendelea ikipanda every single day. I don't really understand, and especially ukijaribu kuangalia even in our own church, it is kind of like for our women kware na hindi mwashariti uthi wa Ngai muno mogatuika so passionate. Ndio yekana ni muonire ya kwamba things are not happening. Ndio yekana ni muonire that is enough now Mungu ametujibu maombi yetu. No passion of our moms, ukijaribu kuresearch vizuri, ukompare na the passion nowadays. Ya rumeko sharia uthi wa Ngai, ko sharia Ngai. My goodness. Ya wamama, msini accuse ya kwamba mimi sijasema imeteremka ama inapanda. Ya wamama, no ya harume. Every single day. And in my own study, nge interact na tungaritheni wa this diocese.
Despite ya challenges ya secularism ambayo inajaribu ku-influence wanaume kwa wale wabaya. Because kuna wale ambao wamedanganywa na shetani, kuna wale wanajifanya spokesperson. Tuare hando hange. Right? Na tuare na a very senior facilitator. Toka the hando. And then allow for this respected facilitator. They know kanitha, they know education institutions. Okire, ili nipasa aonge na group. No, one of the men, mondo toe ngai, mondo tare nageteo, aliruka huko nyuma. Akakuja akamuria terere. Before tuongeleshe. Before tuongeleshe. Sitamalizia. But in the midst of that cloud, nirenda monyite wega arume, nirenda monyite wega our dear moms wale ambao wana support families. That in the midst ya ile crisis ambayo tuna face tukiwa men, ni kwamba still bado tu I have gotten a number of men ambayo wako so passionate. Wanasema ya kwamba uombea familia zetu, uombea watoto before aende. That passion. Atumia, that passion. Nowadays, wale ambao wako so passionate in that, ni our men. Our men. Ndio wako so passionate, ndio wanajua challenge ni nini. Moms, mumeslag. Mumekuwa stuck. But our men's, my passion. Do you know, I fear to say kwamba kuna samena ambayo wanasukuma moms waende church. In the Anglican church. Kuna mwanaume ambaye ana plead mama ya kwamba please, for God's sake, todhia kanitha. And kitu kama 10 years ago, kitu kama like before that, yale passion ya motumia, alikuwa na laga kwa kanisa, kuintercede, ili ndiposa mwanaume afanye nini? Akuje church. And nowadays, mwanaume anaweza plead. Mutumia wake, aka plead, na siana, please, dhambia siana, toma tuare Sunday school, na todhia kanitha. These things are so real every single day. Ngerigwa terere, endo akadhena wa mwadhani, our dear moms. Where did you go wrong with God? Niki kitomire, ukinye khando, wakatuweka mondo wako iganira. Where are our moms? Ambayo wange intercede, wange kuja church. And this is something ambayo nili challenge the other day. Na I think ilikuja tu na ikaenda. I challenge a group of women. Wakati walikuja kwa hii church. Gemerate rere. No nyente munoi. Kuona, one day nikitoka Kiambu na nikuje kwa hii kanisa. Nikute mtu akiwa kwa pews. Akituria maru. Akirera nyondo wa kanitha nyondo wa nini. I have never at any single moment, prove me wrong, leadership ya mama. Prove me wrong, mtu kwa hii kanisa. I have never found in the church mtu ambaye amekuja aka nini. Sisemi ya kwamba fellowship ya Wednesday ile ya saa 5, no. Sisemi ya kwamba mahoyama seniors washiko, no. Mama ambaye ametoka all the way akakuja kanisa. Na sisemi 1 hour with God, no. Nasema ya kwamba mama amekuja all the way, amekuja ili ndiposa intercede. Aombe. Solomon ena testimony, one day nilitoka nikakuja. Ndakorea tumia ere haha. Omwe ni wa PCA na onge, I can't remember she was from which church. Mwokire mena ka business haha. Maka jeratere motungateri. I don't know what made them to choose St. John's. Maka jeratere idwe every single moment. Wakati tunakuja kwa kanisa, tunakuja kazi zetu. Tunaenda kako haya nyondo wameshaito. 2 women. Alafu nikauliza na mmetoka wapi? Mimi ninaendaga PCA and then alafu I can't remember that other woman.
So murenda atia torenda tu otoheage kanitha totonyage and then alafu tohoe and then alafu tuende. Nikamwita Solomon nikamwambia kwamba what are you going to do? Ufunguage kanisa and then alafu of course tuko na cameras, alafu angalia wa mama wawili wa vile watakuwa wakifanya. And through I don't know kama ni Tuesdays or Wednesdays because of less jawana kwa sababu ya COVID. But walikuwa wanakuja every Tuesday, either Tuesday or Wednesday, wanakuja wanaomba. Solomon, unajua naamenya Solomon ni mwoge mno. So Solomon anasungua, anakuja, anaona mmoja anasimama, anapiga magoti pale anaomba, and then alafu mwingine ako hapa, alafu like before the an hour wanakuja wanashikana mkono hapa wanaomba, and then alafu wanaenda. Where are my women in the church? Where are my women in the church? Roga maito hoe. So wakati tunaenda home, toshoke kwa basics. Ngomane wa maheni muno tokarekia the responsibility. Tokarekia the responsibility. Thank you. Tokarekia responsibilities. Nowera wito at God ametuachia calling ile ambayo tutafanya. Na jario horoama ni ate one of the things ambayo nimeniokoa completely, and hata nikienda bingoni nitasema hivyo, ni kwamba my men, I have a number of them, like mtu ambaye completely, see, now I'm not talking about salvation, I'm not talking about kuokoka na kuhoya kwena hadhuri, leave alone ati kuokoka ama nini, mahoyaga muno in the traffic in where they go. I have not said ya kwamba wamama hawaombi, wanaomba, but it is not kwa ile standard ambayo inahitajika. Kuna bali ambapo tumesahau tu. Mungu, ninaomba because of this church. Naomba Mungu utusaidie katika jina la Yesu in this very challenging. And especially kwa hiyo text ambayo tumesoma ambayo inaongea about 10 men with leprosy ambayo waliweza kupetition wakaenda kwa Yesu Kristo wakamlilia, and then they experienced in his life wakamuona. God, I pray in the name of Jesus, I pray ya kwamba Mungu usaidie men katika jina la Yesu. Wasaidie Mungu wakati wanapo intercede sababu ya families katika jina la Yesu Kristo. Dahoya niondo wa our women ambayo ndio wamekuwa spirit filled, wamedrive families, na pale ambapo wamefika wakasahau na wakakuwa stuck. I pray God ya kwamba Mungu waamshe upya, wapatie nguvu mpya, wapatie a life of a difference. Oh God, ubariki hawa watu wako Mungu, clear our minds and our hearts because you are a faithful God. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah, thank you muno kaini, and then alafu just before I give blessings, toheo notices, alafu tuweza kubarikiwa. Muriega. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Grace wa Thairũ na ndĩ mũhonoku na nĩ ngũmũhe notices kana maũndũ marĩa tena mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũgakorwo na anniversary, second anniversary ya One Hour with God mũthenya wa Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday thaa 3. Mothers Union o mũthenya ũcio wa Wednesday nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ thaa 5. Main church harambee kana kwĩna harambee ĩraharĩrĩrio o ta ũrĩa mũkwarĩrio nĩ church warden, ĩgakorwo kuo mweri 11 wa July kana wa 7 mwaka ũyũ tũrĩ. Vicar's Day nĩ tũraririkanio ya next month, ĩgakorwo kuo mweri 13 mweri 13 wa June. Kwĩna gũtrainwo kana kũrutwo ũhoro wa music kũrĩa Bishop Kariuki, na nĩ gũgakorwo na mũcemanio mweri 5 wa June kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, na marĩhi
nĩ ngiri 25 ũngĩkorwo ũkĩenda gũthoma ũhoro wa music, na nĩ open kũrĩ andũ othe. Kuga korwo no ũkorwo wĩ interested, no one Teacher Rose kana Rose Jerry wa kwaya, na nĩ egũgũtarĩria makĩria. Kwĩyandĩkithia nĩ 500 na kũthoma course ĩyo nĩ ngiri 25. Koguo angĩkorwo no wende, no ũmũrie na nĩ egũgũtarĩria wega makĩria. No nĩ mweri 5 wetandatũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Evangelist nĩ aratũria kana agatũririkania handũ-inĩ ha mũtungatĩri na PCC atĩ nĩ gũgakorwo na kĩbatithio mweri 13 ũyũ tũrorete. Koguo angĩkorwo no wende, woe fomu wĩyandĩkithie, ciana na andũ agima. Harĩ na imenyithia igĩrĩ haha ciumĩte kwa MP Honorable James Githua Kamau, na nĩ cia bursary, kũheanwo kwa bursary checks, na nĩ maita merĩ. Koguo kindly ũthikĩrĩrie wega. Nĩ harĩ imwe ya people living with disability. People living with disability nĩ mũramenyithio check icio nĩ ikaheanwo mũthenya wa Monday mweri 31 ũyũ tũrĩ, ngwĩciria nĩ rũciũ 31st of May kũrĩa Bishop Karaoke Center. Kuo angĩkorwo nĩ waihũrĩtie kana nĩ worĩtie kũheo bursary cia andũ acio mena mawathe, ũgathiĩ Bishop Karaoke Center rũciũ kwambĩrĩria thaa 2. Ĩyo ĩngĩ nĩ kũheanwo kwa bursary checks cia mathomo maya mangĩ. MP nĩ aroria arĩ othe maihũrĩtie kũheo bursary na magĩcokia fomu na magĩthiĩ vetting process ya kũheo bursary icio, nĩ ikaheanwo na ikaheanwo kũringana na wards, na itũ nĩ gũkũ Kavete, ikaheanwo kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mweri 4 wa June. Cia gũkũ Kavete ikaheanwo mweri 4 wa June kwambĩrĩria thaa 2 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ Primary School. Nayo Kianda Foundation nĩ ĩraharĩrĩria program ya kũruta atumia ũhoro wa business kana business training, ĩrĩa ĩrĩkoragwo kuo thikũ 3 kwa mweri ũmwe, thikũ 3 wiki kwa mweri ũmwe, mathaa 3 o mũthenya. Na nĩ magakorwo na cookery lessons iria irĩkoragwo kuo kwa kahinda ka mĩeri 6, rita rĩmwe wiki, mathaa 2 mũthenya ũcio ũmwe. Kĩrĩa ũkwenda ũkorwo wĩna kĩo nĩ registration ya 500 na ciringi 50 o wiki cia kũrĩha cookery lessons icio. Toto igoka 1,700. Thutha wa training ĩyo nĩ makaheana certificates. Ũngĩenda ũhoro makĩria, okorwo wĩ mũtumia na no wende gũthoma kana mũirĩtu, arĩa mena mĩaka 22 gũthiĩ na igũrũ, no wone Ann Mucheru na nĩ egũgũtarĩria makĩria. Ithuĩ family ya mũtigairĩ Leonard Mũkiraĩ kana Clay, nĩ ngatho tũkũmũcokeria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ hatĩka-inĩ ya gũtigwo nĩ baba witũ. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ niĩ wanyu Caroline Wambui kana Wambũna. Nayo family ya David Mwangi Kĩenje nĩ ĩratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Peter Mũthama Mwangi, kĩrĩa kĩonekire mweri 24. Aikaraga Kĩng'ero, Kamũtĩ-inĩ stage. Mũthenya wa mathiko nĩ Wednesday mweri 2 wa June kũrĩa Lang'ata Cemetery kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ matũrĩtie na gĩtĩo tũnyitanĩre nao service ya macakaya ũmũthĩ thaa 9. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Joseph Kimani. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amwĩke wega. Thank you. Thank you mũno Grace, tũrũgame ithuothe. Once again tungetaka kuwashukuru kwa sababu ya vile mmekuja church. Mungu awabariki sana na najua kwamba Mungu ataendelea kututendea mambo makubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya all of us Mungu. Tunaomba Mungu healing of the spirit and also physical healing. God, ninaomba kwa sababu ya zile families ambao represented hapa,
Tunaomba Mungu hata kwa sababu ya wiki ambayo inaanza, and especially wiki ambayo inaanza na basari na hizo funds ambazo zimetolewa kwa sababu ya differently abled. Tunaomba Mungu kwa sababu ya leadership, political leaders and our religious leaders. Tunaomba Mungu kwa sababu our cell groups na kwa sababu ya biashara zote na zile kazi ambayo watu wako wanashughulikia. Lord, we pray ya kwamba Mungu wapatie peace of heart and peace of mind. Tunaomba Mungu wasaidie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Akiondoka uwe pamoja na wao kwenda na kurudi kwa sababu ni Mungu usiyebadilika. Na leo uhoreri wa Ngai uria watengemenyeka urutarie. Ore karia ngoroshanyo na gweshiria kwa nyune gatha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona akimoro wake Yesu Kristo mwathani witu. Ningikira thimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na murio na roho mutheru. Keroiga na nywe na keroikara na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na nywe. Maithio muthie na wega God aweze kuwapatia passion ya kurumirira kwenda Ngai na kurumirira Ngai nigetha wira wake oingie tundu Ngai ni mwaka. Thank you muno kwaya.